Ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene. Ũguo nĩguo twaina rũcinĩ rwega mwathani tukwenda gũkũgatha nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mũthia ya mweri ũyũ wa Mĩĩ ũrĩa wamũrĩte Ngai ithe witũ tũtungatwo nĩ itũra rĩa Nazarethi. Nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai twĩgũtĩa na twĩgũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka kĩongona-inĩ gĩkĩ mwathani gũkwambararia gũkũgatha na gũgũkumia ona gũitũrũra ngoro citũ na kũrĩ mwathani ona kũmenyithia mabataro maitũ mwathani. Ĩtĩkĩra rĩu gũtuoya moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre ũmwe witũ mwathani, wĩtĩkĩre gũtwaũra mĩrigo mĩritũ, twehererie maũru mothe, wĩtĩkĩre mwathani gũtũcerera mwathani na icerera rĩa mwanya, ũrathime ngoro citũ, ũthiĩ na mbere gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona makĩria wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũrĩithia nĩgetha tũikare o hau rungu rwa mũtharaba waku. Rĩu mwathani tũkĩambĩrĩria service ĩno twa commit mũtongoria wa service moko-inĩ maku ona ũrĩa gũtũhe kiugo gĩaku ona nyĩmbo tũkũina gĩikaro gĩkĩ mwathani ona mahinda marĩa tũkuoya nĩ ihinda rĩa gũka mbere yaku na njĩra ya mahoya wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria arĩa arwaru ũmahonie arĩa maritũhĩirwo mwathani wĩtĩkĩre kũmerũhĩria hinya na nĩtũĩ mwathani thĩinĩ wa service ĩno Ngai tũkũinũka tũrĩ ahotani tũkũinũka tũiyũrĩrĩirwo nĩwe. Gĩtĩkĩre mwathani rĩu kwambanĩria hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe tũgwĩka twĩke nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima. Ũũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie nĩ twagũthaitha ũtũigue o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwambĩrĩria service na gũthathaiya na rwĩmbo rwa mabuku marĩa merũ namba 1 na rĩrĩa rĩkũrũ namba 1 tũtongorio nĩ kwaya. Ukai, Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 1. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, nĩ tũkũũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩkinya atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyu othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ. Nĩ tugei ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmie mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ gũtirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha ithuĩ anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we. Na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Handũ ha kũina thenaiti ĩyo, nĩ tũkũria Kahĩndũ atwĩkĩrĩre rwĩmbo Ngai mũnene. Bwana asifiwe. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Kwaya nĩ tũinithiei. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya. Ũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku, niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo njĩkĩte. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe ũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku, niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo Nĩwe Ngai ũrĩa ũnginagĩra nduma. Ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Ĩni ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩwe. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndere ũtheri. Ĩni nĩnjũĩ atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndere. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Ĩni tuĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndere othe. Na ma nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ yũka kũndere othe. Tũikare tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Nĩngũiga wĩ mũtheru, ciũmbe ciothe irũgame. Wĩ mũtheru Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 8 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga kana, tũcoke tũrũge tũthiĩ 22 to 31. Thimo 8 kamũhari ka mbere nginya ga kana, tũcoke tũrũge tũthiĩ 22 to 31, na namba cia kuona na ihenya nĩ 766 766. Angĩkorwo nĩ muonete no tũnyitanĩre. Mũtumia ũrĩa ti ũgĩ ũrĩa wa ma, anga tiwe ũragũthũka, o we ũtaũku rĩ, githĩ tiwe ũraruta mũgambo tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa gũtũgaraire hakuhĩ na njĩra, ona kũrĩa njĩra igomanĩire rĩ, nĩkuo arũgaime. Ningĩ kĩhingo-inĩ o hau rĩingĩrĩro-inĩ rĩa itũũra, o igukumĩro-inĩ rĩa mĩrango, nĩho anagĩrĩra akaiga, nĩ inyuĩ ona inyuĩ andũ ndĩragũtũkĩra, mũgambo wakwa nĩ inyuĩ ciana cia kĩrĩndĩ njerekeire. Tũthiĩ tũrũge tũthiĩ 22. Jehova nĩ egĩrĩire o na niĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake, o mbere ya kũruta mawĩra make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene, o kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa. Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kũmwe, norĩo ndaciarirwo. Hingo gũtarĩ na mĩtherũkĩro ma gũtothokaga maĩ, ndaciarirwo mbere ya ithuri itarĩ ciahandwo, o rĩrĩa gũtanagĩa na irĩma, o we atanomba thĩ o na kana mawerũ, kana akĩambĩko kana kĩambĩko kĩa ngũmba iria ciombire mabũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ, niĩ ndarĩ ho, rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkiriri, na rĩrĩa arũmirie matu mairũ ma igũrũ, rĩrĩa ningĩ matherũko ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya, rĩrĩa ekĩrire iria rĩu rĩnene mũhaka, nĩgetha maĩ matikanagarare rĩathani rĩake, oro rĩrĩa ona oro rĩrĩa akururire mĩkaro ya gĩtina gĩa thĩ. Hingo ĩyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake, ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe, ngatuĩka niĩ nĩ niĩ akenagio nĩ niĩ mũthenya o mũthenya, ngatũhatũha ndĩ mbere yake hĩndĩ ciothe, ngakĩtũhatũha nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũrwo nĩ andũ, o ngenagio o ngĩkenagio nĩ rũruka rũu rwa andũ ake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Kwaya yũkĩre ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Thank Tũmahũrĩre rũhĩ. Tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Johana, Johana wa mũrango 5 kuma kamũhari ka mbere nginya 15. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethsaida, na nĩrĩathiũrũrũkĩirio ithaku 5. Na kũu ithaku-inĩ icio nĩgwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka. Nĩgũkorwo gwakinya hingo na kwĩ mũraika waikũrũka agatonya iria thĩinĩ akaunjuga maĩ, na hingo ĩyo mũndũ ũrĩa wamba gũtoboka kũu maĩ-inĩ marĩkia kunjugũka nĩahonaga mũrimũ o ũrĩa enaguo. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesũ amuona hau akiuma akomiĩ, na amenya atĩ rĩu nĩaninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo, akĩmũũria atĩrĩ, nũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonya iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya gĩbarĩ gĩake agĩĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ na Thabatũ, na Ayahudi magĩkĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa Thabatũ, ndũrĩ na rũtha ũkuue kĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩrĩ, oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Magĩkĩmũũria mũndũ ũcio nũ wamwĩra oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ĩndĩ ũcio wahonetio agĩkorwo ndamũũĩ, tondũ Jesũ nĩethiĩrĩire, amu nĩ handũ harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Thutha Jesũ akĩmũkora hekarũ-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, one, rĩu nĩwahonio, ndũkanacoke kwĩhia, ndũkanae kuona ũndũ mũũru kũrĩ ũcio kuma naguo. Tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi uma naguo. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra Ayahudi atĩ nĩ Jesũ ũmũhonetie. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ tuge wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ. Nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa o mũthenya. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu, Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Naĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩnene gĩa gũkũngũĩra mũthenya wa kiumia gĩa ũtatũ, Trinity Sunday. Kei tũhoe. Ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũthathaiya, twakũinamĩrĩra na twaiga wĩtĩkio witũ o harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra na ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ, na tũũgitagĩre nakĩo tondũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, nĩ ũndũ kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe na Roho Mũtheru matukũ matarĩ mũthia. Amen. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩ matha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca. Aca, tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima aramati aku ra, sorry, Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ithuothe tuge, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wenda andũ maiguane. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya Ngai atũhe wega wake. Tuge twĩ ithuothe, Mwathani Ithe witũ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe tene na tene, nawe ũtũmĩte tũkinya kĩambĩrĩria kĩa mothe, ũtũgitĩre na na hinya waku mũnene, na ndũgatũme kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ twakinya ikĩro rĩngĩ rĩrĩa tũkũria andũ a Nazarethi manyitane na praise team nĩgetha tũgathe Ngai na nyĩmbo. Bwana asifiwe. Tũrũgame ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Tũthiĩ, nĩtũthiĩ, Kĩhoto gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega. Ĩngĩ tũrambanĩirie na wiki ĩno na matinawona. Narabe na kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Igua ngoro yaku nĩ ĩrambararia Ngai wa Ngai ciothe. Ũkĩmwĩraga nĩ mwĩhokeku, ũkĩmwĩraga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana. Nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya na nĩ atwendete na wendo wake ndangĩhota gũtwarithia rũciinĩ rwa Thank you Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twanyiha mũno ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai ithuĩ warahũrire na watũruta mĩciĩ ĩrĩa tũkũrarĩte, o mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi, watũrehe nyũmba ĩno ĩna gĩtũmi gĩaku. Nĩ kĩgongona tũrehaga mabataro maitũ ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ kũu nĩkuo thamakaga na nĩkuo wonaga meciria maitũ, nĩkuo wonaga mĩrigo itũ mĩnene mũno ĩkuo kũu ngoro-inĩ tamenyagwo nĩ mũndũ. Ĩndĩ we wanamĩmenya na wanamĩguũria, twanagũkaĩra na ũgatwĩtĩka. Rũcinĩ rũrũ rwerũ nĩ twagũcokeria ngatho tũgakwĩra nĩ thengiũ. Mĩciĩ ĩyo tumire Baba nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wayo, nĩ tondũ nĩ tũtigire ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Ĩtĩkĩra gũtonya kũu ũmarĩrie na ũmahe kiugo gĩkĩ kĩ muoyo, nĩ tondũ nyũmba ĩno tũkaga gũcaria kiugo gĩaku kĩ muoyo. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ. Twamenya mabataro maitũ tũroragia na kũrĩ we. Twamenya nĩ ũretwo nĩ mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũretwo nĩ mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũretwo nĩ mũirĩtu na mwanake Ngai marĩ ona mabataro mao. Ĩtĩkĩra kũgoma na mabataro maitũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwĩciragia meciria mega, na nĩ ũtuonaga mabataro maya maitũ nĩ tũmatitikĩte ngoro-inĩ citũ na tũtingĩhota kũmahingia. We nĩwe ũtũhingagĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkĩrĩ na mũkayo kũrĩ we Mwathani tũkĩhoya, na nĩgetha ũtũrathime no tũtongorie mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũtongorie mĩciĩ ĩno itũ, tongoria mĩtũrĩre itũ ya airĩtu na anake, athuri na atumia na airĩtu, na nĩgetha ithe witũ tũgũkenagie ngoro-inĩ citũ ona mĩcirĩrie-inĩ itũ Mwathani. Nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũyũ watũheire twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, na kĩgongona gĩkĩ kĩ maũndũ merĩ, gĩkĩrumi na gĩkĩrathimo. Nĩ tũkĩte tũrathimwo nĩwe ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ kĩrathimo tũrahoya. Tũrahoya gwĩ ciana citũ, tũkahoya kwĩ bũrũri witũ ithe witũ wa matu-inĩ, bũrũri ũgĩte na maũndũ maritũ mũno Mwathani, ũkagĩa na maũndũ maratũritũhĩra, nĩmĩ citũ ikaria ũndũ tũtangĩhota. No we Ngai wĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na manene, nĩ tondũ twakũhoya na wĩtĩkio nĩ ũgũtũhingĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩwe watwĩrire atĩrĩrĩ, tũngĩkagoma na andũ erĩ kana atatũ tũhoe na wĩtĩkio nĩ ũgatũhingĩria ũrĩa tũkahoya. Na rĩu nĩ tũgĩkĩrĩte atatũ, nĩ tondũ tũgomanĩte nyũmba ĩno tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku na nĩgetha ũtũhingĩrie ithe witũ wa matu-inĩ. Twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai, ũcũthĩrĩrie na tha ciaku cia igũrũ. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũkayo, ihinda rĩrĩ kwĩna inegene rĩtaramenyeka ũrĩa rĩtariĩ, ihinda rĩrĩ tũrakũne mũtongoria Ruto na Rigathi Gachagua na thirikari yothe tũgomanĩire bũrũri ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũtongoreria bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra gũtongoria mũthamaki, ĩtĩkĩra gũtongoria arĩa mekuo na arĩa me rungu rwake, ĩtĩkĩra gũtũteithia na gũtũtongoria, nĩ tondũ twĩna mũcayo na twĩna kĩrĩro. Nĩmĩ citũ nĩ ikũhĩtĩirie. Ona ngoro citũ no iratarania nĩ marĩa tũragamana namo mwathani. Ĩtĩkĩra gũka ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ tũrakaya na tũkaria nĩ mbura ĩrĩa ũheanĩte bũrũri ũyũ ya kĩrathimo na ya kĩmera na tũtiagĩte kuga ũndũ kũrakarĩtie nĩ tũrarora tũkona ikuũ nyingĩ itũthiũrũrũkĩirie twaigua ngari nĩ ininire andũ twaigua maĩ nĩ maninire andũ tũgakĩgĩa na mũcayo na tũkagĩa na kĩrĩro. Ĩtĩkĩra kũgomana na mabataro maitũ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra gũka ithe witũ wa matu-inĩ woe mĩrigo ĩrĩa tũtindĩkĩte ngoro-inĩ citũ ĩratũma twetana wage gũtwĩtĩka. Baba tũtherie no twamũre Ngai na ithuĩ tũnyite ikinya rĩa kũgĩa na wĩtĩkio atĩ kwĩ Ngai wĩkaga na kwĩ Ngai ũhonagia bũrũri. Tũhonerie bũrũri ũyũ witũ Ngai no tũhonerie mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩna maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete. Mwathani nĩ tũrarwara rĩrĩa twamarĩria makaga gwĩtĩkia. Ũkarĩria mũndũ akahana ta ataraigua. Atĩrĩrĩ mwathani watũheire iheo cia goro na tũmendete na tũtikũmathinĩkania mwathani. Ĩtĩkĩra gũka twathanĩre nĩ tũrakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũhoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wĩ thĩ yothe mwathani kũrĩa ũretwo na rĩtwa rĩa Jesu Kristo. A mũthingu mahoya marĩa marũgamĩtio nĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara na Ibrahimu ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũthiũrũrũkĩria Ngai. Nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa Mũkũi St. Mark Mũkũi mwathani. Twakũne ndungata ĩrĩa yatungata kanitha ũyũ na nĩwe Grace na nyũmba yake mwathani. Kwĩna mera irinda mararuta wĩra ũyũ mwathani. Kwĩna angĩ me rungu rwa ũhoro ũyũ wa kũrĩithia andũ aku. Ĩtĩkĩra kũmarathima na nyũmba ciao. Ĩtĩkĩra kũmeka wega mwathani. Na ithuĩ tũkĩte tũrathimwo nĩwe ũtũhurunjĩre kĩrathimo gĩaku Ngai. Ũrĩa tũkire twatonya nyũmba ĩno mwathani ndũgetĩkĩre tume guo. Reke tume tũkuonete na tũkĩraga wega waku. Ona kũrĩa tũgũcoka mwathani tũigue ndĩwarĩtie na nĩ ũtwĩrĩte ũndũ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gũthiĩ na mbere na kiugo nĩwe ũtũrutaga na ũgatwĩra na ũgatũkania ithe witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũgĩũka rĩu mwathani nĩ twagũkaĩra nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno tume tũrathimĩtwo nĩwe. Nĩ twaneana bũrũri Ngai ũyũ tũrarĩra mũno mũno mũno. Twakũne mĩciĩ itũ o rĩngĩ ĩno tũracaya mũno nĩyo. Twakũne ciana citũ mwathani ici iratũrĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũka baba na nĩ tũkuonete ũtwĩrĩte twahoya na wĩtĩkio na ngoro ĩmwe baba nĩ ũgatũhingĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku. Gĩũke rĩu mwathani nĩ tũragwĩta athuri na atumia tũgagwĩta anake na airĩtu twagĩte kuona tũrigi twega tũngĩgũkenia mwathani. Gĩkue mĩrigo ĩno ĩ ngoro citũ na ithuĩ tũhe hinya wa gwĩtĩkia nĩ tondũ wĩtĩkio nĩ ũkĩrĩte kĩgongona. Mũndũ nĩ ahoyaga na agacokerio ihoya. O ũguo mũndũ ahoyaga agacokerio noguo twakũhoya ũtũcokerie ihoya ritũ mwathani rĩa gũtũrathima rĩa gũtũririkana rĩa gũtwĩka maũndũ mega na nĩgetha tũgĩcoka gũcoka mĩciĩ itũ mwathani tuge nĩ tũkuonete na nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Hamwe na ũguo ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ wĩna ndwari nyingĩ ma. Bũrũri ũyũ wĩna ndwari nyingĩ ma. Thĩinĩ wa mathibitarĩ baba nĩ ũrona kũrĩ makirĩte ki nĩ kũrĩ me kũu ICU nĩ kũrĩ baba me mĩciĩ mahana ta me thibitarĩ. Gĩũke rĩu baba nĩwe ndagĩtarĩ na ũteithio witũ. A mũthingu nĩwe ũgũtũhũthĩra na mũrũ waku wa wĩra wohonia ũrĩa umanaga na igũrũ. Nĩ tũĩ ona nyũmba ĩno kũrĩ ũtonyire ena thĩna wa mwĩrĩ ndũgetĩkĩre tume guo Ngai. Tũhonie nginya ngoro citũ iria ciũkire irwarĩte ititikĩte mĩrigo mĩritũ mũno na tondũ ngoro ya mũndũ ndĩmenyagwo ũrĩa ĩreciria. Ĩtĩkĩra gũtwaũra ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra na nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai ndũire mũthamaki wa thamaki o we wĩkaga maũndũ mega na manene na ũgatũhingĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twagũkaĩra baba nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũtongorie na ũtũrĩithie na ũtũhingĩrie ithe witũ wa matu-inĩ. Twaneana mũtongoria ũrĩa ũratongoria service ĩno mwathani ona mũhunjia nĩ twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Reke ũrĩa kwaria mũgambo ume na igũrũ ahingũre mũberethi nĩ tũkire tũnyotie na nĩgetha tũnyue maĩ maku Ngai nĩgetha tũnyotoke mwathani na tũgĩcoka mĩciĩ itũ tuone nĩ tũnyotokete nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu kĩ muoyo. Nacio ngumo na ũgoci na gĩtĩo na gwĩkĩrwo nĩ ciaku mwathani na ithuĩ tũrigie na irathimo. Twakĩhoya na wĩtĩkio oro ũmwe atĩ kwĩ Ngai wĩkaga na kwĩ Ngai ũgũtwĩkĩra. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũgamĩte o hau Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ume tũmĩte magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũgũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoro ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua notices manĩrĩra. Kanitha Mwathani agoco, nĩtũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩ Sunday ya mũico ya mweri wa ĩtano, na nĩngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo marĩ ageni matũcereire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ itũũra rĩa Nazareth. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa ĩtano. Kiumia kĩu kĩrahĩtũkire yarĩ DMA Sunday, na kũrĩ indo ciendirio, na ũngĩkorwo ndwarĩhire nĩ ũkuona Henry Gĩthuku. Mũcatha project no tũrathiĩ na mbere na kuoya ihiga na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũreheana. Agri Service matũheire 5470, Kikuyu Service 11,700. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,170. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ Teresia Njung'e. Nĩ tũracoka tũkamũririkania nĩ ũndũ wa harambee ĩrĩa tũreharĩrĩria ya mweri 7 wa 7, andũ mathiĩ makĩharagĩria hamwe kũu kinya matũũra-inĩ na mũheane pledges cianyu. Nĩ ngũria Kahĩndo aheane pay bill ĩrĩa ĩraikio mbeca icio cia harambee nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ nayo. Kahĩndo pay bill ũhe andũ nĩguo mamĩone, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũheana mbeca icio cia harambee. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo kanitha-inĩ aramithi mbere itũ kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ kũrorio andũ arĩa mangĩkorwo na twana tũkwenda kũbatithio no mone athuri a kanitha. Mothers Union nĩ maroria atumia othe matithie thutha wa service, na magacoka magatwĩra fellowship ĩgakorwo kuo mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ kũrĩ indo iria twaheanaga cia floods iria mũratũheire, nĩ mũratũheire nguo njega mũno ona irio cia kũrĩo, na indo icio nĩ icokete gũtwarwo kũrĩa ciagĩrĩire. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Kuma gwĩ SACCO ya St Mark's Mũkũi nĩ maratũmenyithia nĩ gwakorwo na AGM mweri 8 wa 6 kũrĩa boardroom ya kanitha, nĩ seminar room ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ, kwambĩrĩria matiugĩte thaa, No nĩ maroiga andũ arĩa members nĩ makũheo marũa nĩ secretary wa St Marks Mũkũi Sacco. Fellowship nacio cihana tou: Nazareth magathiĩ gwa Samuel Maina kana kwa Wasusi thaa 10 Jumaine. Ndĩrerwo AGM ya Sacco ĩkambĩrĩria thaa 2:30. Bethlehem magathiĩ kwa Damaris Jerry Kamau Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Rahabu Warigia Jumaine thaa 10. Judea magathiĩ kwa Evans Kamau Judea Jumaine thaa 10:30. Macedonia magathiĩ gwa Charles Thiro kana wa Mose thaa 10 Jumaine. Itũra rĩa Judea nĩ marorio macemanie harĩa Kaharo thutha wa service. Nĩ ũndũ wa atumia ũguo maracemania, ndiũĩ kana matũra maya mangĩ nĩ mekũhota gũcemania. Twĩtĩkĩre tũgacemania kiumia kĩ mbere itũ. East Africa Revival ĩgũkorwo kuo ĩkuo mũthĩ kũrĩa St Stephen Gathiga thaa 8. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: nĩ gũgakorwo na baratha ya andũ mareita National Agricultural Value Chain Development Project ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa Karura Kanyũngũ Primary School Jumaa mweri 31 kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ kũrĩ na ũheani wa bursary kuma kwĩ obici ya Gĩthua wa macukuru na nĩ cikaheanwo cia ciana cia boarding secondary schools, colleges, universities na andũ arĩa mena mawathe. Ceki ici ikaheanwo ta ũũ: Jumatatũ ya mweri 31 Mũgũga Kahuo Primary School thaa 2, Aramithi mweri 30 Nyathuna Kĩrangari Primary School thaa 2 na Gathiga Primary School thaa 8. Wednesday ya mweri 29 ĩkaheanĩrwo Kabete Ward Kĩbĩcĩkũ Primary School thaa 2, na Thursday mweri 30 Gĩtarũ Ward ĩkaheanĩrwo Kanyarĩrĩ Polytechnic thaa 2. Imenyithia ciĩkuo: family ya Judraf Mbũgua Kĩbugi kana Mystery nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Wambui Mary. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na matangi mũnanda-inĩ. Family ya mũtigairĩ Peter Gatangi Kahoro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Mary Wambui Gatang'i wa Kahoro. Maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi na magakorwo kũu ACK St Peters Church Kĩrangarĩ, coke ũhurũkio mũgũnda-inĩ kwao. Family ya Robert Mwaũra Kuria kana wa Mũkuhĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Margaret Nyakĩo kana wa Mũkuhĩ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Kwao nĩ kwa mbarĩ ya Kuria. Mũthenya wa mathiko nĩ tũramenyithio thutha na nĩ wotheri wa Mũkũi namba 74. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Ihiga tuwerwo ihiga. Kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ikinya ũkĩrathimwo. Kinya ikinya, kinya ikinya, kinya ikinya ũkĩrathimwo. Kinya ikinya, kinya ikinya ũkĩrathimwo. Mũrĩega kanitha? Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndetwo Njoke Njoe Ihiga na nĩ njĩrĩgĩte haha hĩndĩ ĩngĩ. Na andũ a gwitũ maranjĩrire ũmũthĩ nĩguo tũkũihũria mbeca kĩondo gĩkĩ, tondũ nĩ marona nĩ harĩ ũndũ tũrathiĩ tũgĩkaga. Inyuĩ nĩ mũrona he ũndũ tũthiĩte tũgĩkaga kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kuoya ihiga rĩrĩ, tondũ Mwathani nĩ ekĩte atĩa? Nĩ atũtirĩire gĩthithi na ndaratũhithĩra ũthiũ wake, nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũgĩkinyanĩria nginya na ihinda rĩrĩ. Na rĩu andũ a gwitũ marehe ihiga nĩgetha tũihũrie kĩondo gĩkĩ toguo tũraigire. Na rĩakwa nĩ ndaikia. Ngai ndũkaithe thiũ waku, he ngombo ĩno ĩgũkaĩra, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete, watirĩra Sara gĩthithi, twatindĩria ũkũrũ wake, wamũheire mwana Isaka, Ngai ũkĩmwarahũrĩra mĩtheko, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa we Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Baba ndora na ritho rĩa tha, na wanona ũnjiguĩre tha, warie ciugo cia tha ikoniĩ Ngai, tũra ũndirĩire gĩthithi, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya, ndũkarore mahĩtia makwa, na ndũkarore ũũru wakwa Ngai, tũra ũndirĩire gĩthithi, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa we Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Thengio mũno, Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa tithe. Mũndũ ũrĩa wĩna tithe nĩ ihinda rĩega atũrehere na mũharakice nĩ ũndũ wa mathaa. Nao andũ a birthday makorwo makĩharĩria. Tithe, tithe nĩ inyuĩ twetereire. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, tondũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũtĩithia na indo iria menacio, ona gũgũtĩithia Mwathani na mĩgerio ya umithio wa indo iria monaga Mwathani, tũrĩa warĩtie na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thimo 3 mũhari wa 9. Aya Ngai Ithe witũ nĩ monete wĩhokeku waku, na Ngai Ithe witũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao, ũkarathima wĩra wa moko mao, ũkamongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia, ona ũkamarathima hamwe na mĩciĩ yao, ũkarathima biacara ciao, ũkarathima kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Ũkarathima kwĩrutanĩria kwao Mwathani, na mena ũira waku Ngai atĩ nĩ ũmarathimĩte. Moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra nĩ wega na gũcokeria ngatho na icunjĩ ciao cia 10 na indo ingĩ Mwathani cia ngatho itiganĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Moe moko-inĩ maku ũmarathime. We nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Korintho mũrango ũcio, Korintho wa kerĩ mũrango ũcio wa 9, Ngai Ithe witũ atĩ we nĩwe ũheaga mũhandi mbeũ, atĩ Ngai Ithe witũ nĩ ũgũkirĩrĩria kuongerera aya Mwathani, ũmongerere mbeũ nyingĩ cia gũgũtungata ona cia kũhanda thĩinĩ wa wĩra waku ona ũcingĩhagie. Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku, rathima wĩra wa moko mao, ũrokirĩrĩria Ngai Ithe witũ ona kũmararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku, ona ũmaingĩhĩrie ũtungata wao ona wĩhokeku wao wa gũkũhe indo ciaku Mwathani. Twakĩmatega moko-inĩ maku Mwathani, wĩtĩkĩre kũmeka wega. Ũromakũmĩra cianangi, ũromagitagĩra kũrĩ memenyi na thũ, ũromahonia na ũmeheranĩrie na mĩrimũ na ndwari ciothe. Ũrathimage Mwathani riumagarĩro na icokero rĩao, matũre mamenyereirwo na magitĩrĩtwo nĩwe, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Ngai ũmaingĩhĩrie ũhoro ũcio wa ũtana, nĩgetha Ngai Ithe witũ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩtanaha na gũgũcokeria ngatho na indo ciao Mwathani, nawe ũkamaingĩhĩria na ũkarathima makũmbĩ mao. Kĩmoe moko-inĩ maku rĩu, wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmarathima. Ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ũromahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Kĩmoe moko-inĩ maku Mwathani, ũmaiyũrie wega na ũtugi waku, na matũre marĩa aku marathimĩtwo nĩwe, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. O rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai aromũrathima na amuongerere nyingĩ. Andũ a birthday, andũ a birthday mũngĩrĩ haha. Andũ arĩa mara celebrate birthday nĩ ihinda rĩao makorwo me haha. Nao andũ a Nazarethi mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa matega, nĩ ũndũ wa kũhĩka mathaa. Ũguo mwĩhĩke kwĩhĩka. Njema ya kuzaliwa ya kuzaliwa kweli kweli heri njema ya kuzaliwa. Ngai tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, tondũ andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, magĩgũtĩa na magĩgũcokeria ngatho makĩririkana mũthenya ũrĩa maciarirwo. Tũrawarĩtie na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi ya 71 mũhari ũcio wa 6, atĩ Ngai Ithe witũ nĩ wamoĩ Mwathani kuma nda-inĩ cia manyina mao, na Mwathani tũnua twao nĩ tũirwo nĩ rũgoco magĩũka kũ declare your splendor, nĩ tondũ nĩ ũmekĩte wega Mwathani. Mwathani ũkamahe mĩaka mĩingĩ, ona rĩu no ũmongereire mwaka ũngĩ Mwathani. Tũkũmatega moko-inĩ maku Mwathani, mau maiyũirwo nĩ tha, ihinda rĩrĩ moka gũkwĩra nĩ wega. Ũkoretwo wĩ Ngai wao, ũkoretwo wĩ ũteithio wao, wĩhokeku waku Ngai ũkoretwo wĩ ngo yao. Mena ũira Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte, makĩambata mĩikũrũko na mĩkuru, Mwathani wanamateithia. Nĩ ũmarathimĩte na mĩciĩ, Mwathani ũkameka wega, na mena ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga. Na rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtĩithia na iheo moka nacio nĩ ũndũ wa gũkwĩra thengiũ nĩ tondũ wa kũmongerera mwaka ũngĩ. Aya maciarirwo mĩaka ĩtiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte, mweri ta ũyũ wa 5 Ngai, na mena ũira Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo ũmatwarithĩtie Ngai na ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Rĩu nĩ tũkũmatega moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha na ũtugi, ona ngoro ciao ona meciria mao, ũndũ wothe mabatarĩtio nĩguo ũromahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Arĩa arwaru Ngai mahonie, arĩa makoretwo na moritũ Mwathani ĩtĩkĩra kũmaũra, maiyũrie wega na ũtugi waku. Twamathĩrĩra mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya thayũ, mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gĩkeno, Mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ ũtugi waku. Makiumagara na magĩcoka, marotũũra magitĩrĩtwo na mamenyereirwo nĩwe. Kĩmarathime rĩu hamwe na mĩciĩ yao, na ũtuĩke wa kũmeka wega. Na rĩu iheo ici manyitĩte na moko ciyũkio cirathime, na ũcitũme thĩinĩ wa wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria. Nao ũromaingĩhĩria thĩinĩ wa makũmbĩ mao, na ũmaheage nyingĩ. Na tondũ we nĩwe ũheaga mũhandi mbeũ, ũromeka wega ũmaingĩhĩrie, ũmarathime, na matũũre mamenyereirwo na magitĩrĩtwo nĩwe. Ũũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai aramũrathima. We declare more years of God's grace and favor. Happy birthday now as you start there. Choir. Hena kĩheo kĩanyu. More years of God's grace and favor. More years of God's grace and favor. More years of God's grace and favor. Mĩaka mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. God bless you. Twĩbangei na mũndũ arute karatathi-inĩ, mũndũ arute karatathi-inĩ nĩguo tutoe kwa karatasi. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe mwĩhokete, nĩ magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe kwĩhokete, niĩ nĩngũgana magegania na tha ciaku. Thengiũ ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengiũ Ngai. Niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩngũgana magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩngũgana magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Niĩ na nyũmba yakwa. Atĩ ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra Ngai ũrotũgĩra atĩ niĩ no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci Ngai ũrotũgĩra na mangumo no ngoci irogũcokerera Ngai ũrotũgĩra nĩkĩo nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩ nĩngũraha nĩngũraha magegania nĩ thengiũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra Ngai ũrotũgĩra atĩ tũkũgocaga tene ona tene Ngai ũrotũgĩra makũrĩ maũru ona kwĩ mawega Ngai ũrotũgĩra atĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũraha magegania na tha nĩ thengiũ thengiũ Ngai ũro nĩngũraha nĩngũraha magegania na tha nĩ thengiũ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũteithia kĩngiria maithori makwa akĩcoka akĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũteithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka akĩhĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika ngatigwo mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ nake tondũ nguona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũru nyitaga yothe akaunanga ngamĩhũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhore. Ngĩkĩrio mĩguĩ ya ũũru, nyitaga yothe akaunanga, kamĩhũndũra na ihenya, ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũhana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩra mũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kuria cirutirwo kamwathiĩ na ihenya atia o rĩu mũkũinaga rũciũ noke ningĩ nĩ mwathiĩ. Bwana asifiwe. He andũ a Nazarethi nĩ mwaina rwĩmbo rwa magegania ta inai chorus ĩyo rĩngĩ. Gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Rekei tũhũrĩre mwathani rũhĩ, tondũ igũrũ na thĩ gũtirĩ na ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe. Thengio mũno andũ a Nazareth, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũtungata ũrĩa mũtungatĩte mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa mũtigarĩtie. Na ceo group cierwo cirute wĩra rĩ, kũraguũrio iheo ingĩ cia magegania ĩ. We mũtongoria wa praise and worship wĩ mwega, wĩtagwo atĩa? Charity Waithĩra. Nĩ mũiguire mũrũri kana nĩ ndĩũiguire? Mũrũri nĩ mũhiũ ũcio. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona gũka na indo cianyu nĩgetha mũke mũtungate Ngai na indo iria mwathani amũhete. Ti kuga atĩ nĩ ithuĩ tũrathimĩtwo mũno, no nĩ tũmenyete hitho na ngwĩciria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũndũ ũyũ wa gũtugana, wa gũtuga ikũmbĩ, nĩ tũrathimĩtwo. Kana itiguo? Individually nĩ tũrathimĩtwo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ manene. Arĩa mangĩhota gũturia maru maturie maru, arĩa mekwaga ha gũturia marũgame, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno mũno, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, tondũ we Ngai wĩ Ngai na nĩ wĩkĩte maũndũ manene mũno marĩa ithuĩ tũtangĩhota gũtarĩria. Na nĩkĩo mwathani ndungata ici ciaku ciaina atĩ igũkũinĩra mũthenya ũyũ wothe, ikũinĩre rũciũ noke, tondũ thĩ yothe gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega mwathani ithuĩ tũrĩ aira atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene marĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Ũtũhete muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe mĩciĩ, ũgatũtuga na athuri na atumia na ciana, anake na airĩtu. Nĩ twagũtĩa Ngai na twĩiga nĩ wagĩrĩire mwathani. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ, na nĩ ũharehanĩte na ithuĩ mĩeri ĩyo ĩtano. Tuonete wega waku na wĩhokeku waku, na Ngai tũgagũcokeria ngatho, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ ndwagĩte gũtũrathima ona indo cia mũhuro ũyũ wa riũa. Na nĩkĩo mwathani andũ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, moka na matega magũcokia ngatho na kuga nĩ wega Ngai, tondũ we nĩ ũmekĩire na nĩ ũmarathimĩte. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha nĩgetha kuma mĩthithũ-inĩ ĩrĩa marutĩte indo ici marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, warie kiugo kĩmwe Ngai, warie kiugo gĩa gũtherema, warie kiugo gĩa kũgacĩra, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ matikanahũte ona matikanage, mĩciĩ yao mwathani ndĩkanararĩrwo, ithe witũ wa matu-inĩ matikanathirĩrwo nĩ nguo. Reke mahane ta andũ a Isiraeli arĩa matũrire mĩaka 40 werũ-inĩ, Nguo ciao itigana gũtuĩka ona iratũ ciao itiatarũkire. Mwathani kĩgongona gĩkĩ tũrĩ kĩa mũkũi, tũtirĩtarũkagĩrwo Mwathani, tũtirĩthiragĩrwo, tondũ we wĩ Ngai, na tondũ Mwathani nĩ ũtũhotithĩtie tũrathimage angĩ nĩgetha ũgatũrathima. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na kuga wĩ mwega. Rĩu Mwathani twarehe indo citũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke kĩgongona gĩkĩ kumagia rĩu thutha ũyũ kĩarie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. No tũkinyĩrie tha ciaku Ngai, watũririkania atĩ mĩguĩ yothe twaikĩrio ũrĩnyitaga ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra na ihenya, ithuĩ tũgatigwo twĩkeneire. Ũguo nĩguo twerirĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na to kwĩrirĩria twerirĩria, nĩ twegwatĩra, nĩ twegwatĩra rĩu Mwathani, nĩ twegwatĩra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya wa kũgwatĩria igai rĩrĩa twegwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtũra tũrũgamaga narĩo, nĩgetha nayo ũgatũrathimaga na ũgatwĩkaga wega. Rathima andũ aya aku, ona ũmahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ũreke wega waku Mwathani ũtũigane maũndũ-inĩ mothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Ũkĩrai mwĩthiĩre na thayũ, mũtũre mwendete Ngai. Mũgĩikara thĩ, ta thiĩ mũkĩinaga chorus ĩyo, nĩ ndaigua ta ya njaka mũno. Ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ nguona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ nguona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue. Ũtana tũtanaigua kiugo, sorry, bwana Mũthama, no ngwenda kuga kaũndũ kanini nĩgetha rĩrĩa ndĩrĩrũgama kuma kĩrathimo ndiriuga ũndũ ũngĩ. Nĩ mũraririkana ithuothe, ithuothe nĩ tũraririkana twĩna harambĩ ya mweri wa mũgwanja wa mũgwanja. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩ andũ mambĩrĩirie kũ deposit mbeca ciao cia harambĩ, ndĩraciona ũguo ikĩingĩra thĩinĩ wa kaunti itũ, na no wega mũndũ agĩikagie tondũ ci hau gũtirĩ mũndũ ũkũruta, na ci hau waikia itikũgũra cumbĩ kana itoguo, waikia nĩ waikia, na ciothe warĩkia gũikia we ũigage message ciaku nĩgetha ũkahe treasurer wa itũra rĩanyu nĩguo agathiĩ agĩkũ updateaga o mũthenya, o ihinda o ihinda, ũmenye harĩa ũkinyĩte. Twĩna kandi ici haha, na kandi ici nĩ cia harambĩ na itirĩ na rĩtwa. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra harambĩ itũ ya mweri wa mũgwanja wa mũgwanja, nĩ tũgũkũhe kandi. Twĩna kandi ingĩ mũthemba ũngĩ iria twĩtaga the e-card, tũthondekeire mũndũ wothe ugĩte nĩ ekwenda gũthondekerwo, akaneana rĩtwa rĩake, tũkamũthondekera kandi nĩgetha nawe akahota gũikĩria arata ake arĩa angĩenda gũikĩria. Koguo twĩna kandi maita merĩ, ĩno nĩ ya mũndũ wothe kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ kũheana, ndĩrĩ na rĩtwa rĩa mũndũ, rĩtwa rĩrĩa rĩ hau kĩanda no rĩtwa rĩakwa, na kũndũ ũguo mũndũ no agĩre. Ũrĩa ũngĩ ũngĩigua no ende gũthondekerwo icio twĩtaga the e-card, ĩthondekwo ĩrutwo ĩna rĩtwa rĩaku we ta mũgeni, uge nĩgetha ongorwo nĩ ũkwenda tũgũthondekere kandi na ũikĩrio na thimũ, nawe ũgĩtũmĩre andũ arĩa ũkwenda gũikĩria. Hau nĩ twaiguana. Ũcio ũngĩ nĩ mũĩ twĩna celebrations cia mĩaka 40 kuma rĩrĩa diocese ĩno yambĩrĩirie, tũkiuma kũrĩa Mount Kenya, Mount Kenya South ĩrĩa yarĩ ya tene, rĩu kũrĩa tuimire gwĩtagwo Mount Kenya Central, na twĩna celebrations cia mĩaka 30 na sorry mĩaka 40, na celebrations ĩyo ĩna maũndũ matiganĩte. Ũmwe wamo wĩ kĩndũ gĩtagwo mohiki ma mĩaka 40, no ithuĩ nĩ twaiguithanĩirie gũkũ gwitũ tũtikwenda gũthiĩ mohiki-inĩ ma mĩaka 40 tondũ twĩna function itũ ya mĩaka 50 ya kanitha. Koguo ithuĩ tũgwĩka kĩndũ, kwĩna kĩndũ kĩretwo marathon, Na marathon githĩ tũtikĩonaga mahenya TV-inĩ? Rĩu kwĩna marathon ta ĩyo ĩrathio, na marathon ĩrathio nĩ mũndũ wĩ kuma mĩaka 18 nginya mũndũ wĩ mĩaka 50 na gũthiĩ na mbere. Andũ acio magateng'era mahenya matiganĩte, kilomita, ihenya nĩ ihenya nĩ marathon, no kũrĩ andũ magathiĩ kilomita 5 arĩa mena mĩaka mĩingĩ ta niĩ, na kũrĩ angĩ arĩa magathiĩ kilomita 15 arĩa me hau gatagatĩ-inĩ, na kũrĩ yuthi ĩrĩa ĩgathiĩ kilomita 25. Na mũndũ ũrĩa ũkwenda gũ take part thĩinĩ wa marathon ĩyo, kindly wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia. Tũrĩandĩkithia na ciringi 1000 mũndũ wothe ũrenda gũteng'era ihenya rĩu, nĩgetha agagĩtuĩke included thĩinĩ wa mahenya. Na tũtikĩrĩ akũrũ a gũkĩremwo nĩ gũteng'era, tondũ nĩ mwakĩigua andũ arĩa akũrũ tũrathiĩ tũkiromita tũnini. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia. Maũndũ macio mangĩ marĩa mekuo nĩ ũhoro wa kũgĩra kĩmũrĩ, Mũrang'a gũkĩrehe nginya gũkũ gwitũ Kabete, no nĩ tũgũkĩmwĩra hĩndĩ ya kũgĩra kĩmũrĩ yakinya. Koguo andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Na nĩkĩo mũronire nginya hĩndĩ ya DMA, indo iria tũrendirie, tũrendirie indo cia celebration ya mĩaka 40. Na mũndũ ũngĩenda hihi t-shirt kana ngũbia ũraiguire nĩ atigĩrĩrwo na nĩ angĩrendire, eyandĩkithie nĩgetha tũmũondere, tondũ nĩ iraprintwo ingĩ, tondũ andũ amwe nĩ maretirie, nĩ maroigire nĩ maratigĩrĩirwo. Koguo angĩkorwo no wende, no wone secretary witũ wa Mũtũngi nĩgetha ũkĩheo, ũregister nĩguo ũheo yaku. Ũcio ũngĩ ũyũ rĩu nĩ witũ mũno, tondũ nĩ mũĩ twĩna celebrations cia mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ witũ wambĩrĩirie. Na ĩgakorwo kuo mweri 24 mweri wa Novemba, tũgakorwo na mũbishofu gũkũ, tondũ nĩguo tũgakorwo tũgĩ celebrate mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha wokire Mũkũi. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũikarĩte tũkĩmũthaithaga, tũkĩmũringagĩrĩria andũ arĩa mangĩenda tũkorwo twĩna mohiki ma Jubilee hĩndĩ ĩyo, kindly, tondũ twĩkuo tũrĩ aingĩ. Githĩ tũtikĩrĩ na athuri na atumia marĩ o kuo? Twĩtĩkĩre twĩyandĩkithie nĩgetha tũhote gũteithĩka. Na tondũ matũũra maitũ nĩ matũkuhĩrĩirie mũno, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkanakorwo wĩna kĩhiko gĩaku mũthenya ũcio, no wĩtĩkĩre wone mũtongoria waku wa itũũra nĩgetha wĩyandĩkithie, wamwĩra nĩ ekũnjĩra. Ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mahikanĩtie mĩaka 50, andũ arĩa makoretwo maikaranĩtie mĩaka 50 na no mende gwĩka their golden jubilee mũthenya ũcio, onao metĩkĩre meyandĩkithie nĩgetha tũgĩ celebrate hĩndĩ ĩyo tũgagĩkorwo twĩ hamwe. Ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũ request ndĩnyihĩtie andũ arĩa othe marakinyia mĩaka 50 mwaka ũyũ, acio nĩ andũ arĩa maciarirwo 1974, arĩa marakinyia mĩaka 50, ithuothe no twĩtĩkĩre gwĩcokanĩrĩria na tũ work as a team, tũkahe igongona rĩrĩ ngoga ona ithuĩ tũgĩ celebrate. Kũheo ihinda rĩa gũikara nuthu century-inĩ kaũndũ kanini, ũkagarũra kalenda ĩmwe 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 ũgakinyia kalenda 50, githĩ itikĩama? Andũ arĩa marakinyia mĩaka 50 mwaka ũyũ twĩtĩkĩre under the leadership of our secretary wa kanitha twĩyandĩkithie kũrĩ we nĩgetha tũcoke tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũcemania nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka andũ arĩa mara celebrate mĩaka igana 50. Koguo rĩu tũrawaki na 50 is a golden jubilee, twĩtĩkĩre ithuothe twĩharĩrĩrie ũhoro ũcio tondũ nĩ mwega mũno na nĩ ũtwĩgiĩ mũno mũno ta kanitha, tondũ to wega rĩu ningĩ tũkĩ invite bishop na ndaroka kũhingũra kanitha, kanitha nĩ ahingũrire, tũgĩtuĩke rĩu ningĩ no kũmwĩta oke tũthome thara tũrĩkie tũcoke twĩke atĩa, tũcoke tũinũke. Andũ nĩ mendaga gwĩka kaũndũ kamwe special ga kũmaririkania mĩaka ĩyo 50 ĩrĩa Ngai atwaranĩte hamwe nao. Finally, wiki ĩno nĩ tũgũkorwo na gĩathĩ kĩa andũ akũrũ na arĩa arwaru, na tũgakĩheana mũthenya wa Wednesday. Wednesday tũgakorwo mwena ũyũ wothe wa kũ Judea, Galili Na Jerusalem, no nĩ tũkarũma andũ anyinyi thĩinĩ wa Nazarethi, tondũ matũra maya matirĩ andũ aingĩ mũno, no maya mana gũkũ rũgongo mena andũ aingĩ. Koguo ũngĩhũrĩrwo thimũ wĩrwo ũharĩrie mũndũ waku Wednesday, ndũkanoige kĩanyu nĩ gĩa Friday, tondũ kĩu kĩngĩ tũkaheana Friday Macedonia, Bethlehem na pati ya Nazarethi arĩa matakaheo mũthenya wa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũgakorwo na gĩathĩ kĩa andũ a senior citizens gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arĩa marehagwo no marehwo, na arĩa makĩrehage magĩũka no tũgakorwo twĩ gĩathĩ-inĩ hamwe nao. Thank you mũno, Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Back to you. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũharĩrie mũhunjia witũ, na no ruo tũkũheana icunjĩ citũ cia mũhothi. Rwĩmbo 427 iria njerũ, na iria ngũrũ nĩ 212, 212, tũtongorio nĩ kwaya. Tũrũgame na igũrũ. Thank you. Tũhoe tũrũgamĩte. Twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ona haha tũkinyĩte kĩgongona nĩ tũracokia ngatho kuona nĩ ũtũrathimĩte na njĩra itiganĩte. Na rĩu Ngai witũ nĩ gakinya kanya kangĩ Ngai ga gũkira ki na nĩgetha tũigue kumana kũrĩ we. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku Ngai gũka na nĩgetha ũtwarĩrie na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩyo yagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩte amwe ngoro citũ cinamĩte mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthinĩkanĩte mũthamaki wa matu-inĩ, tũhinyĩrĩrĩkĩire Ngai. Tũkĩte tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũgũtuoya rĩngĩ Ngai. Gĩtĩkĩre gũka na nĩgetha warie na ithuĩ mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha. Niĩ ngwaria nĩ ngũnyiha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkĩrathima ndungata ciaku ona ni Ngai witũ. Wĩtĩkĩre kũndathimanĩria hamwe nao na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu kũhoya na ningĩ gũcokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Jesu anenehe. Mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, nĩ amĩhete thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Njĩtagwo Susan wa Maina kana Mama Joy kana Susi, macio mothe nĩ makwa o rĩrĩa mũndũ anjĩtaga na nĩ ngenagio nĩmo. Jesu amũrathime. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ itũra rĩa Nazarethi tũratungata. Rĩu nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ nĩ tondũ andũ nĩ mararigwo ndĩ wa Nazarethi kana ndĩ wa Jerusalem. No gwa kahinda ka mĩaka 3 kana makĩria ngoretwo Nazareth, na koguo kũrĩa mũndũ araikara nĩkuo kwao, na githĩ tiguo? Na koguo rĩu nĩrĩo itũra rĩakwa, na nĩ ngũcokia ngatho na makĩria kũrĩ wa area dean nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na kũheo rĩciria rĩrĩ rĩa gũtũhe matũra, nĩ tondũ tiga nĩ kũheo chances matũra tũtungate amwe aitũ pulpit ĩno tũkĩmĩonagĩra o kũnene, no rĩu nĩ ndĩragatha Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũhũthĩre pulpit ĩno. Jesu akũrathime hamwe na kĩama gĩothe gĩa kanitha. Na rĩu ngatho icio ingĩ nĩ ngũcicokia kũrĩ itũra rĩa Nazareth, kuona atĩ niĩ ndĩ mũgeni kũu na magetĩkĩra kũhe kanya gaka. Jesu amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Nĩ tũgũthiĩ rĩu kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩra ĩtarĩ nene mũno. Nĩ tũthomeirwo wega maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na nĩrĩo ngwenda mũno tũ focus narĩo. Na ihinda rĩrĩ tũratũra nĩ ihinda rĩritũ mũno, na koguo nĩ ihinda rĩa kũmanĩrĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Rege nĩ ihinda rĩa kuoyaga kanya handũ ha kwaragia ndeto nyingĩ citarĩ na magũrũ, kana rĩrĩa muonana, kana rĩrĩa wona mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ ahinyĩrĩrĩkĩte, mũkoyaga kanya ga kũmwarĩrĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. Nĩ wega ihinda rĩrĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũmanĩrĩria, tondũ ngwĩciria nĩ mũrerorera na mũkona ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte, ũrĩa mũtũrĩre ũtũikarĩire, na koguo andũ aingĩ makaremwo nĩ kũhold maũndũ marĩa maragerera, na aingĩ makaingĩra depression-inĩ, na koguo no tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, andũ kwĩruta muoyo, ona maũndũ mangĩ matiganĩte na mĩrimũ ya pressure na cukari. By the way, mĩrimũ ĩyo nĩ ĩingĩhĩte mũno, na tene tũgĩkũra tuoĩ mĩrimũ ĩyo yarwaragwo nĩ age ĩho yakinya. No rĩu thaa ici korwo no wĩthiĩ mathibitarĩ wone andũ arĩa maragĩra ndawa, nĩ nginya ciana nini nĩ ũrakora nĩ ciranyua ndawa cia cukari na ndawa cia pressure, nĩ tondũ onao nĩ maragerera pressure iria maragera thĩinĩ wacio, na ithuĩ ta aciari tũkaga kũmaerewa, na atumia anini nĩ maragerera ũritũ ona andũ anini, na koguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ima chance ĩrĩa mũndũ ona ũkaigua atĩ nĩ ũkũmĩrĩria ũcio ũngĩ na nĩ ũkuoya kanya hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ũcio ũngĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Na koguo ngĩciria ũhoro wa ithoma rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana kiugo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩshare, ndĩronire twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa gũkirĩrĩria, yani kũ-encourage-ana, ũhoro wa gũkirĩrĩria kana gweterera. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa gweterera, wona kiugo kĩu nĩ kĩandĩkĩtwo gweterera, gũtirĩ itherũ. Gweterera gũtirĩ itherũ. Mwathani arogocwo. Andũ manaterera mageterera mĩaka mĩingĩ na magate mwĩhoko gatagatĩ-inĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũ encourage ũhoro wa gweterera, nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩrĩte tũmweterere ndatĩraga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ithomo rĩu tũthomeirwo wega mũno Thĩinĩ wa Johana 5 nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga thĩinĩ wa matũũra, na nĩ tũthomeirwo na njĩra theru rũgano rũu nĩ tũkũrũnyita wega. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu aceraga thĩinĩ wa matũũra, atĩ akĩambata thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa rũgongo kũrĩ Ayahudi, na hĩndĩ ĩrĩa athire thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa rũgongo agĩkora handũ andũ maikarĩte nĩ thĩinĩ wa iria rĩu rĩtagwo Bethesda, atĩ na thĩinĩ wa iria rĩu nĩ harĩ na ithaku ithano. Ithaku ithano ngwĩciria ihinda rĩrĩ no tũrĩ interpretire ta hema ithano. Mwathani arogocwo. Na koguo hema ithano cina andũ icio ciarĩ, acio marĩ andũ aingĩ mũno, na koguo mathiaga thĩinĩ wa karia-inĩ kau nĩ tondũ gaikaranga nĩ hokaga mũraika wainjugũraga maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa maĩ mainjugũka mũndũ ũrĩa watonyaga arĩ wa mbere nĩ ahonaga, na koguo andũ nĩ marokaga ho gweterera na nĩgetha maĩ moinjugũke. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu akinyire hau, atĩ akĩona mũthuri ũmwe waikarĩte mũno. Mwathani arogocwo. Hatirĩ handũ maandĩko maroiga atĩ mũthuri ũcio nĩ athire gwĩtwara he Jesu kũmwĩra thĩna wake. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũrĩ gwaku, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũrĩ wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũrĩa ũikarĩte, Jesu nĩ arataũka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte na thĩna ũcio, Mwathani nĩ aramenya na nĩ arataũka na nĩ aramenya ihinda rĩake nĩ rĩrĩkũ, nĩ tondũ mũthuri ũcio maandĩko maraiga atĩ aikarĩte mĩaka 38. Na ũngĩciria ũhoro wa mĩaka 38, mĩaka 38 ihinda ngwĩciria mũndũ no akorwo nginya etĩtwo cũcũ. Andũ arĩa mehĩkĩire mĩaka 38 nĩ mekĩtĩtwo cũcũ, na koguo no wone mũndũ etereire thĩna wake ũhingio thĩinĩ wa mĩaka 38. Na koguo ithuĩ ithuothe tũikarĩte haha, mũndũ wothe nĩ arĩ na bata wake na nĩ arona bata ũcio to mũikarĩire mũno, no ndigwĩciria nĩ ũkinyĩte mĩaka 38. Na angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mĩaka 38, Ngai nĩ aramenya, Jesu nĩ aramenya, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire thĩinĩ wa karia-inĩ kau ka Bethesda, akorire andũ maikarĩte thĩinĩ wa ithaku ithano, no oroteire athire he mũthuri ũcio ũikarĩte mĩaka 38. Na koguo rĩrĩa athire amũririe nĩ ũkwenda kũhonio, ndabatarire ndatindire agĩeterera gũtarĩrio nĩ andũ aingĩ, athire akĩmũria nĩ ũkwenda kũhonio. Na koguo Jesu nĩ amenyaga nĩ mũikaru na nĩ etereire, no Jesu rĩmwe nĩ akoragwo etereire ithuĩ tumbũre thĩna witũ na tũnua twitũ. Nake mũthuri ũyũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ĩĩ niĩ ndũrĩte haha na ndionaga mũndũ wa kũnjikia, na nĩ ndĩrona ona nĩ akuĩte ngoro, nĩ tondũ mĩaka 38 nĩ tuona nĩ mĩaka mĩingĩ aikarĩte o hau. Maandĩko matiugaga wega kana nĩ etwaraga kana ndetwaraga, koguo ndiũĩ, ndĩciragia hihi ndetwaraga gũkũ atahotaga kũguthũka, na nĩ agithĩtio njĩra ĩngĩ tondũ nĩ angĩecirĩtie gũkuruma akinye hau mũico-inĩ, no nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩna ũcio ageragĩra for 38 years, mũthenya ũmwe Jesu nĩ endaga akegocithia naguo. Iti maandĩko moigaga Jesu egocithagia agĩka ũru na agĩka wega, na koguo nĩ endaga akegocithia naguo thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Koguo korwo Ngai Jesu ndendaga gũkegocithia, nĩ angĩmũhete idea kana nĩ angĩamũhete destiny connector ũrĩa ũkũmũrehe amũnyitĩrĩre, ĩ tondũ ithuĩ andũ matiũkaga na makahonio. Koguo kwĩ ũmwe ũngĩahonetio ecirie no njoe mũthuri ũyũ ũikarĩte mũno ndũgame nake haha hakuhĩ na karia nĩgetha maĩ mainjugũka ndĩmũikie. No Jesu ndetĩkĩririe macio mothe tondũ nĩ amenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akegocithia na thĩna wa mũthuri ũrĩkũ, na thĩna wa mũthuri ũyũ. Noguo noguo gũtariĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũragerera we akorwo ũreciria Jesu ndarataũka, nĩ aramenya. Na Jesu etĩkĩrĩtie wĩikare thĩinĩ wa thĩna ũcio nĩ tondũ nĩ arenda akegocithia na ũhotani ũrĩa agakũhotanĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Mwathani arogocwo. Na koguo mũthuri oririo nĩ ũkwenda kũhonio, ta ithuĩ ũrĩa twanjagia kũhe Jesu itũmi, nake akĩambĩrĩria kũheana itũmi, no Jesu ndathikĩrĩrie macio mothe, amwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkaga tũkorio nĩ Jesu maũndũ maingĩ, nĩ ũkwenda kũhonio, nĩ ũkwenda kũhonoka, ĩĩ ũkambĩrĩria gũgĩtarĩrio na ithuĩ nĩ tũrĩa tũtaragĩria tũtikwenda kũhonoka tondũ ihinda ti ikinyu. Na hĩndĩ ĩyo warora mũndũ ũrĩa ũroiga ihinda ti ikinyu, ma akũrĩte biũ, no araiga ihinda ti kĩ ti ikinyu. Na koguo itũmi icio tũheaga Jesu nocio mũthuri ũcio aheanire. No Jesu twĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinyĩte rĩa gũkinyithia thĩna wa mũthuri ũyũ mũthia, amwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na koguo nĩ ndĩrenda gũkũ encourage mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrona ta wetereire Jesu ihinda inene mũno, kũngĩkinya thĩinĩ wa thĩna ũcio ũragerera, either nĩ thĩna wa mũrimũ, nĩ ũkoretwo na ndwari in and off thibitarĩ, ndawa citarathira, Rĩngĩ nĩ njohi nĩ ĩkũgĩtĩire thĩinĩ wa mũciĩ waku, rĩngĩ nĩ mwana waku ũrathomithirie nĩ agĩte wĩra, rĩngĩ ciana ciaku nĩ ciũrĩire ndawa-inĩ cia ũrebi. Nĩ tũrona maũndũ macio ũrĩa marathiĩ na mbere. Kũngĩkinya nĩ thĩna ũcio waigua ta ũkũritũhĩire mũno na ũkahoya ũkona Ngai ta ataraigua, aca, Ngai witũ nĩ areka atĩa? Ngai witũ nĩ araigua na ndareka ũthirĩre thĩinĩ wa thĩna ũcio. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ ekaga, ũndũ ũrĩa wothe arenda gũkũhotanĩra, nĩ endaga gũtiga mark thĩinĩ waguo, kana thĩinĩ wa ũhotani wa Ngai nĩ ũkoragwo na testimony behind. Andũ arĩa wĩiguaga makĩruta mawĩira manene, mekĩirwo maũndũ manene nĩ Ngai, makoragwo magerete ũritũ-inĩ mũritũ mũno. Andũ acio moigaga makiuga atĩ marahonirio ndwari nditũ mũno, andũ acio makoragwo magereire ruo rũnene mũno. Ngwĩciria wanaigua mũndũ rĩngĩ wa cancer akĩruta wĩira atĩ ũrĩa Ngai anamũhotanĩra. Korwo wathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ ũcio, akoragwo akiuga nĩ ndĩkĩtie kemo ciakwa na nĩ njũĩ ti hũthũ. Koguo mũndũ ũcio nĩgetha ahote kũrũgamia wĩira ũmĩrĩrie andũ, nĩ akoragwo agerete thĩinĩ wa ruo rũnene mũno. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩwe arenda gũtua mũthuri ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, we nĩwe arenda kũhũthĩra, nĩ tondũ tũngĩenda kuona mũthuri ũcio atũhe rũgano tũtingĩmuona. Jesu arenda tũthome na we nĩkĩo etĩkĩrĩtie ũgere thĩinĩ wa thĩna ũcio. Koguo ndũkae gwĩtĩkĩra gũkua ngoro gatagatĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Wĩkĩre hinya, nĩ tondũ mũkũmbi na kũmũrũmbũiya arĩ bata nawe, na ndetĩkĩria ũthirĩre thĩinĩ wa thĩna ũcio. Na koguo nĩkĩo agere are etĩkĩrĩtie. Na mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte hau, nĩ nguona rĩmwe ngoro yake nĩ yainamaga mũno, tondũ kwĩ andũ rĩngĩ mokaga nĩ kahoma, rĩngĩ nĩ gũtemwo kĩara. Koguo mũndũ ũcio aroka ahiũhĩte mũno, akarũgama hau, akaingĩra maĩ-inĩ, akoimĩra na akainũka. Mũthuri ũcio arĩ oha arĩ o hau. Na rĩu we wĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio, nawe wĩ thĩinĩ waguo, rĩngĩ wĩroragĩra neighbor yaku araciarire ciana thutha, amathomithia, matina struggle, moka maingĩrĩte wĩra. Mũthoni arogocwo. Araciarire ciana, we ndanathĩnĩka, atũrĩte e wĩra. We ndũrĩ wĩra, ũtũraga ũrĩmagia ciana ciaku, ikarĩkia cukuru nĩ ciagire mawĩra. We worĩrorera neighbor ũrĩa marathimĩtwo, kana warorera sister yaku ĩrĩa ĩ thutha waku, araciarirwo thutha waku, kana brother yaku, marokire mathomete ona matinathi college tawe, marona wĩra wa bata, we wĩikarĩte o hau, ngoro yaku ĩkainama. Mũthenya arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũthaitha, ngoro yaku ndũgetĩkĩrie ĩiname, nĩ tondũ mũthuri ũcio rĩngĩ ngoro yake nĩ yainamaga, no ndamenyaga kĩrĩa aigĩirwo nĩ Ngai nĩkĩo kĩnene. Mwathani arogocwo. Na koguo we kĩrĩa wĩigĩirwo nĩ Ngai, tiga gũtinda ũkĩmakio nĩ acio maroka maingĩrĩte karia-inĩ na makahona. Tiga gũtinda ũkĩmakio nĩ irathimo ciacio ũguo mararathimwo, nĩ tondũ we kĩrathimo gĩaku kĩhĩndĩ ĩrĩa gĩgakinyanĩra, it will leave a mark behind. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩgatiga testimony thutha, nĩ tondũ mũthuri ũcio rĩrĩa ahonirio, andũ matũrĩte mahonete hau, no no ũngĩ tũthomaga rũgano rwake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe tũthomaga rũgano rwake. Tũthomaga igũrũ rĩa rũgano rwa mũthuri ũrĩkũ? Na ningĩ mũhonere wake warĩ wa mwanya, nĩ tondũ aya angĩ nĩ kũingĩra maingĩraga karia-inĩ, no mũthuri ũyũ erirwo e kĩbarĩ gĩake etware. Na koguo we no ũkorwo wetagĩrĩra atĩ thĩna waku ũgathira na njĩra ya ũrĩa neighbor yaku thĩna wake wathirire, no thĩna waku ũgathira at once. Mũthenya Mwathani arabatara tu mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũkoiga kiugo, gũkĩra agũtirĩre gĩthithi, akwerekerie. Mwathani arogocwo. Akwarahũrĩre gĩtheko. Koguo tiga gũtinda ũkĩmaka na ũkĩrorera arĩa angĩ ũrĩa marahingĩrio mabata mao, nĩ tondũ mũthuri ũyũ erirwo oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, na akĩoya gĩbarĩ gĩake etware. Ũndũ ũngĩ wa mwanya wa mũthuri ũyũ, ahonirio thikũ ĩtarĩ ya kawaida. Mwathani arogocwo. Andũ mahon andũ matiahonagio. Ayahudi nĩ mekĩrĩire thikũ yao ya thabatũ mũno, no mũthuri ũyũ ahonirio mũthenya ũcio very special. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya ũrĩa Ngai aroka kũgomana na mabataro maku, it will be very special and in a special way. Mwathani agocwo. Koguo tigenda gũtinda ũkĩmakio nĩ ciama iria andũ arĩa angĩ mararingĩrio, kana mĩtũrĩre yao ũrĩa ĩnyorokire na we nĩguo struggle. Tiga gũtinda ũkĩmaka, tondũ kĩama gĩaku gĩkaringwo mũthenya wa mwanya mũno. Mũthenya ũrĩa ciama iria ingĩ itaringagwo, kũhona gwaku gũkonekana mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya ũrĩa arĩa angĩ mataringagĩrwo ciama. Na koguo rĩrĩa mũthuri ũcio ahonirio, athire atĩ hekarũ erwo oe kĩbarĩ gĩake etware, acemanagia na Ayahudi acio angĩ makamũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkue kĩbarĩ gĩaku mũthenya wa thabatũ? Ona matirona, ona matiramenya mũthuri ũyũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũhona ahonete. Andũ matinũtaga rĩngĩ. We hĩndĩ ĩrĩa ũrageragĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo makĩona gũthĩnĩka gwaku, no ona matimenyaga Ngai angĩkũrathima. No hĩndĩ ĩrĩa ũgakinyithia magũrũ maku ta mũthuri ũrĩa akinyithirie hekarũ-inĩ, mamũria merire, niĩ ona ndiũĩ nũ, ona ndiũĩ ũrĩa wahonio, ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndĩ mũhonu. Mwathani arogocwo. Mageria kũmũria ona matiamenyaga. Na koguo we ndĩkamakania, we tigana na andũ, tondũ mũthenya ũrĩa kĩama gĩaku gĩkaringĩka, andũ metĩkĩtie Ngai witũ ndaringaga ciama. Wambagia kwĩrwo nĩ kũhoya ngoma, nĩ kũhoya ngoma, but haitajalisha. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thĩna waku nĩ ũgakorwo ũninĩtwo. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kĩna bata, atĩ thĩna waku nĩ ũgakorwo ũthirĩte mũthenya ũcio. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wamenya Jesu ũrĩa ũgwĩtĩte na hinya ũrĩa Jesu witũ ũcio arĩ naguo, atĩ nĩwe ũrakũmbire na mũhiano wake we mwenyewe, na ndangĩtĩkĩra ũthire. Ũndũ ũrĩa arenda nĩ arenda ũgĩe na ũira wa ũrĩa Jesu agwĩkĩire. Mũini aroinire atĩ agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Jesu etereirie ũgiginyane na nĩ ũkwĩgwatĩra. Yaani ũhotani waku wĩ harĩa mbere, no gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ ĩrabatarania we ũgiginyane nĩgetha ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Tũngĩciria ũhoro wa mũtumia ũngĩ warĩ thĩinĩ wa Bibilia, na nĩ tũmũĩ mũno, Hana. Hana nĩ tũmũĩ hĩndĩ ĩrĩa mahikĩtio nĩ mũthuri ũrĩa nĩ mũthuri wao mena mũirũ Penina. Mwathani arogocwo. Na maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩ ahingĩte nda ya Hana, na Penina nake agĩkorwo nĩ agĩte ciana. Na tondũ Ngai nake nĩ endaga ũrutĩre ũhotani waku wĩra, ona waigua atĩ nĩ gũkoragwo na kũhotana, korwo mũthuri ũrĩa nĩ akuĩte ngoro akoiga, tondũ niĩ ndĩna mĩaka 10 haha, ndigweterera Ngai ũyũ rĩngĩ, kana niĩ ndĩna mĩaka 37, akue ngoro, kũhona gwake no anga kũngĩonekire, gũtingĩonekire. Na koguo he hĩndĩ Ngai abataraga nginya we, ona ti hĩndĩ Ngai abataraga we wĩkĩre hinya we nĩgetha ũhote gweterera kĩrathimo gĩaku. Na koguo Penina nĩ aingĩrirwo nĩ roho wa gũthing'ĩrĩria Hana, nĩ tondũ korwo Penina ona nĩ ithuĩ tũtikĩiguaga mũndũ heaga nginya sister yake mwana. Niĩ ndĩmwĩra nĩ ndahete sister yakwa mwana agĩte, na koguo handũ hatindage akĩndĩrĩra akĩndĩrĩra, niĩ nĩ ndoete mwana ngeka atĩa, ngamũhe, na agĩikara nake mĩeri 8, no Ngai rĩrĩa amũhingũrire akĩnjokeria mwana wakwa. Koguo mũndũ nĩ aheanaga mwana onokorwo nĩ kahinda kanini, nĩgetha mũndũ ũcio ahiri kĩronda kĩrĩa arĩ nakĩo. Na koguo Penina nĩ angĩahũthĩkĩte na njĩra ĩngĩ, ahe Hana mwana nĩgetha ngoro ya Hana ĩke atĩa, ĩhorere. No tondũ he kĩrĩa Ngai endaga gĩciarwo thĩinĩ wa Hana, ekĩrire Penina roho wa gũthing'ĩrĩria, kũruma, kũmũku Hana, agĩthiĩ na mbere na kũmũthing'ĩrĩria, kũmũmũku, na Hana agĩthiĩ ngoro yake ĩkĩiguaga ũru, ĩkĩiguaga ũru. He hĩndĩ tũrehagĩrĩrio maũndũ ma gũtũma tũhoe, nĩ tondũ tũngĩaga kũgĩa na ũndũ ũragũtũthingatĩrĩria, ũndũ ũratũtindĩkĩrĩria kũhoya, no tũkinye thĩinĩ wa comfort zone. Na ĩyo nĩyo Ngai atendaga tũkinye thĩinĩ wayo, nĩ tondũ ona muoyo no tũgĩke atĩa, no tũrwo nĩ muoyo. Na koguo Penina agĩtindĩkĩrĩria Hana, akĩmũtindĩkĩrĩria nginya Hana akĩgĩa na ũhoro wa kũ extend ihoya rĩake, akĩambĩrĩria nginya kwambata hekarũ-inĩ gũthiĩ gũthaitha Ngai wake. Na Hana nĩ ndĩrona agĩthiĩ o rũcinĩ, ngoro yake ĩinamĩte mũno nĩ tondũ wa ũrĩa arakiugĩirwo ira, agathiĩ ngoro yake ĩinamĩte mũno, agathiĩ gũthaitha Ngai wake. Ndungata ya Ngai ĩrĩa yakoragwo kũu Eri, mũthenya ũmwe amwĩcũthĩrĩirie akĩona ũyũ mũtumia nĩ kũrĩo arĩtwo, nĩ tondũ atĩ kanua ndanagĩrĩra, no ngoro yake nĩyo yacayaga, nĩyo yahoyaga, koguo mĩromo yake no kũinaina yainainaga. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Eri onire ũrĩa Hana arainaina mĩromo, akĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte ũnyue ndibei. Hana amũcokeirie atĩa, ti ndibei nyuĩte, nĩ ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kũhoya ndĩrahoya. Na koguo Eri akĩmwĩra Athiĩ Ngai nĩ ekũmũhingĩria thĩna ũcio arĩ thĩinĩ waguo. Na athiĩ aikara, Ngai thĩ ndagĩcokire akĩmũhe mwana. Koguo korwo Hana ndatindĩkĩrĩirio nĩ Penina, rĩngĩ ndangĩagĩire na kanya ga gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhoya. Na koguo nawe korwo ndũrĩ na kamũigua kau karagũtindĩkĩrĩria, nĩ tondũ mũndũ wothe ona tuona taikarĩte wega, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na anga. Mwathani arogocwo. Sorry. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na anga mũtũrĩre-inĩ wake. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũrathime, no mũndũ ũcio nĩ mũrathime, no kila mũndũ nĩ arĩ kamũigua karĩa atigĩirio. Na koguo korwo Hana nĩ akinyĩte comfort zone rĩngĩ nĩ ahetwo mwana, ndangĩathiaga kĩgongona-inĩ o mũthenya. Na koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kamũigua kau wĩkĩrĩtwo, reke gagũtindĩkĩrĩrie nĩgetha ũhote kũneana ibataro rĩaku kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ waga kũrĩtindĩkĩrĩria rĩtiĩhinga. No Hana thutha wa kũhoya ũguo wothe ahoire, aheirwo mwana Samueli. Mwathani arogocwo. Ciana cia Penina gũtirĩ kũndũ tũcithomaga, na ithuĩ tiguo, na ituĩkaga ciarĩ nyingĩ ciana cia anake na airĩtu iria ithe wao Erika ambataga nao gũthiĩ kũruta magongona nao meragwo marĩ aingĩ. No gaka kamwe ka Hana nĩ tondũ kĩrathimo kĩrĩa ũthingatĩte na hinya, kira ibataro rĩu ũtũrĩte wetereire, hĩndĩ ĩrĩa rĩkahinga ngwĩrire nĩ gĩkagĩa na mark. Na koguo kana gaka kamwe ka Hana Samueli nĩko tũtũraga tũthomaga ũhoro wake, nĩwe wacokire gũtuĩka mũnabii. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũcio tũtũraga tũthomaga, nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩaikarĩte mũno. Na koguo nĩkĩo ndakwĩra ũtige gũtinda ũkĩmakio nĩ irathimo cia andũ, icio iroka na ihenya na ihenya. Weterere kĩrathimo gĩaku Samueli. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩrathimo gĩaku Samueli gĩgoka, itũra rĩothe no rĩkanĩrĩra. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtakamenya atĩ nĩ makũhang'ania ihoya rĩrĩa arahoyaga nĩ ahingĩirio, na nĩ ma mũtumia ũrĩa nĩ mũhoi, na nĩ ma mũtumia ũrĩa Ngai nĩ amũiguĩte, na nĩ ma mũthuri ũrĩa ma nĩ ahoete, tondũ nĩ ma ihoya rĩake nĩ rĩcoku. Andũ no makaigaga nĩ we kana tiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ thĩna ũmwe nĩ ũkoragwo ũtũtindĩkĩrĩirie mũno, no keoha macuka ũgĩthiĩ kũũhoera, nĩ tondũ Hana athiaga rũcinĩ, koguo nĩ eyohaga ikoina nĩgetha atige kũigua heho agĩthiĩ kũhoya. Na athiaga agathiĩ, andũ makarigagwo na Ngai wa Hana nũ, reke andũ marigwo Ngai waku nũ kwa ihinda rĩrĩ. But we riria Mungu wako, rĩrĩra Ngai waku thiri-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩrĩciarwo na andũ othe no makona. Na rĩu ningĩ mwana ũcio aciarwo ti Samueli, no anga akĩgunaga Hana arĩ we mwenyewe. Na koguo wakirĩrĩria thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu, thĩinĩ wa thĩna ũcio ũrĩ naguo, ũciarĩrwo mwana ti Samueli, kĩrathimo kĩu nĩ gĩkarĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Mwathani arogocwo. Na we nĩwe ũgũtũma wona wehanda wega na wahoya, na koguo ũtige gũtinda ũkĩmaka na ũgĩthiĩ kũmatha moteithio ma na kũu nja. Mwathani arogocwo. Tiga gũtinda ũkĩrĩrwo ndawa ya Yesu, tiga gũtinda ũgĩtĩkĩra kwĩrĩrwo ndawa ya Yesu. Nĩ kwĩhoka Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ndawa ya Jesu no gũturia iru gwaku nyũmba, ũneane ibataro rĩu, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũkũhete mwana ũcio nĩ ũĩ ena bata, na arenda rĩrĩa mwana ũcio waku akagarũrũka nĩ akahota kwarĩria ciana ingĩ cia itũũra rĩu, na ciana iria ingĩ nĩ ikonagĩrĩrio mwana ũcio waku. Na koguo wĩhande ũhoere mwana, no tiga ũtinde ũkĩmũtwara kwa arogi na aragũri. Jesu nĩwe wĩna ũhonio wake. Tiga gũtinda ũgĩtwara thĩna ũcio kwa arogi na aragũri. Aca, thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo Jesu nĩ aũĩ, nĩ etereire ihinda rĩkinye akũhingĩrie nĩgetha atige mark, nawe ũkahota kũrũgama kũũmĩrĩria mũndũ ũngĩ ũragerera thĩna-inĩ ũrĩkũ, ũragerera thĩna-inĩ ũcio. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndiuma na maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya maitũ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũkũĩ we. Koguo thĩinĩ wa thĩna ũcio ũragera thĩinĩ waguo, tiga gũtinda ũkĩmaka, tondũ Jesu nĩ araũmenya na nĩ arataũka, na mũthenya ũrĩa ũgũkinya nĩ egũkũhingũrĩra, nĩ egũkũhingĩria. Thoma maandĩko, thoma kiugo kĩu tu no kĩongo ya kũhota gwĩka atĩa? Gwĩtiria. Wĩhoere, hoera bamĩrĩ yaku, tuĩka gĩtugĩ kĩega, tuĩka mũthingi mwega. We wĩ mũciari, enja mũthingi mũriku. Nĩ he maandĩko maigaga atĩ wenje mũthingu mũriku nĩgetha wahanda nyũmba wahanda nyũmba yaku ndĩkũinainio. Nowadays mũndũ ũrĩa wenjete mũthingi wake shallow ihinda rĩrĩ rĩa mbura ĩno rĩ, no anga nyũmba yake ĩgũgĩtigara kana no anga nyũmba icio igĩtigarĩte, githĩ tũtirona ikĩmomoka? Na koguo we wĩ mũciari, nĩgetha generation ciaku igatũra irĩagĩra, we nĩwe ũkũmata. Wenja mũthingi waku thĩinĩ wa maũrogi, generation ciaku igatũra cirĩagĩra morogi macio, na no tũkamona makĩũrũra. No wenja mũthingi mũriku wa ihoya, generation ciaku no igũtũra cirĩagĩra thĩinĩ wa ihoya rĩu. Mwathani arogocwo, tondũ ona gũcaba kũngĩ tũracaba thikũ ici, tũtiracaba nĩ tondũ wa ithuĩ kũhĩtia, tũracaba rĩngĩ nĩ tondũ wa cũcũ wa macũ wa macũcũ, nĩ tondũ wa kũrĩa mathiaga gwetha moteithio mao. Na we nĩwe ũngĩhota, tondũ wĩna hinya na wathani wa gũtuĩkithania magongona macio marutagwo nĩ macũcũ ma macũcũ, ũtuĩkithanie rũrĩra rũu, ũhande rũrĩra rũu mũthingi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na koguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ rekei twĩrirĩrie kwenja mĩthingi mĩega ya Jesu Kristo, na nĩgetha generation citũ iria igũka na thutha, tũcũcũ tũu tũkona gĩa kũrĩagĩra, makarĩagĩra matunda raithi, nĩ tondũ wa ũrĩa we wekire atĩa, we werutanire na ũrĩa wahandire thĩinĩ wa wahandire mũthingi thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na koguo tũtige kũmaka, tũtige kũinanio nĩ marĩa marathiĩ na mbere, tũmenye Jesu nĩ atũĩ na nĩwe ũratwĩciria meciria mega na mathayũ. Kei tũmwĩhoke Ngai na kĩrĩkĩrĩro kĩa mathĩna maya mothe, ithuĩ no ithuĩ tũkagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkĩrĩro we nowe ũkagoca Ngai, na koguo wĩyũmie hau harĩ Ngai nĩ harĩ umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime, nĩ tũtirĩ arathime. Ũguo nĩguo Ngai ekwendaga tũigue, na tondũ nĩ twarathimwo rĩ, no twĩrire Ngai witũ ngumo na ũgoci cimũcokerere, nĩ tondũ ũguo nĩguo ekwendaga tũigue. Ĩtiguoi, nĩ tondũ metha ndĩrĩ yarwo ĩkaga arĩi. Ĩ tũtiarĩa. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri nĩgetha atũrĩkĩrie na mahoya, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Kamau wa Mũthama kana wa Mũthoni kana mũbarume wa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Itire no theni arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mũno na twagũtĩĩa tondũ wĩ mwĩhokeku ona rĩrĩa ithuĩ tũtarĩ ehokeku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma wega ona ma thayũ. Ũtũrathimaga Ngai, ũgatũhe hinya wa kũruta wĩra, na kuma mawĩra-inĩ macio Mwathani tũrutaga, nĩkĩo tuonete gĩcunjĩ gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtikae gũka moko matheri. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra mũhothi ũyũ twakũrutĩra wa kwĩyendera. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre ona kwamũkĩra iheo iria twaheana nĩ ũndũ wa project ĩrĩa twĩnayo, na twĩna wĩtĩkio mũnene Ngai atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ kĩroto gĩkĩ no gĩgakinyanĩra. Twagĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici ciothe, Na nĩgetha toguo twaciamũra Ngai, onawe ũciamũre Mwathani, na nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩkũgocithia. Na Ngai ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga, nĩgetha tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, tũkage Ngai twĩna kĩndũ, nĩgetha nawe ũgathiĩ na mbere gũtũrathima. Gĩtũrathime na ũtũteithie kũruta mĩoyo itũ Mwathani, ona mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩtheru, na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Gĩtũhithe Ngai o ta ũrĩa ũngĩona nĩguo kwagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Tukahanda mbeũ indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩatũtanahagĩra ũcokerie ngatho. Bwana asifiwe. Mũini ũmwe wa rwĩmbo arainire aroiga atĩrĩrĩ, nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire, Jehova Ngai rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩtwo gĩaku kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra rĩngĩ, onawe ugaga igũrũ nĩ Jehova roiga gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. We ũraigua ta igũrũ rĩgũkirĩire, Jehova oiga rĩu gĩtige kũmaka, tondũ kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, nakuo kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twĩhokete. Gũtikũmakania watwarirwo karia-inĩ no agĩgũtiga, tondũ kĩonje ti kĩo gĩetwarĩte, gĩatwarirwo nĩ andũ na gĩgĩtigwo, gĩikara kĩonje thikũ 23,400 na kĩndũ, o gĩetereire mũraika ũnjuge maĩ. Gũtiramakania ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa, gũtikũmakania nĩ a magũtigire ho, no Jehova aroiga rĩu tiga gwĩka atĩa, rĩu tiga kũmaka, tondũ we nĩ aroka nĩgetha agũcenjerie mũtũrĩre ũcio. Si Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩa, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene mũno marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Twagũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩa tũkinyĩte tũkaigua ta igũrũ rĩkirĩte, ũratwĩra rĩu tũtige kũmaka, tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩ ũiguĩte kĩrĩro gitũ na nĩ gĩkinyĩte kũrĩ we, ona kũnyamarĩka gwitũ Mwathani nĩ gũgũkinyĩire. Twagũthaitha Ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũtũkĩra, tondũ rĩrĩa woka ona tũtirabatara gũtonya karia-inĩ, rĩrĩa woka tũtirabatara mũndũ, Mwathani nĩwe tũrabatara, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ, gwĩ kũndũ tũtiranĩtio na tũgaikara matukũ maingĩ mũno, tũkanyamarĩka na tũkarĩra, no watwĩra atĩ Ngai kũnyamarĩka gwitũ nĩ gũkinyu mũthia. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathime ona ũtwĩke wega. Thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ Ngai kuma rĩrĩa twaingĩrire mweri ũyũ wa gatano, tũgereire kũndũ kũingĩ Ngai, andũ aingĩ nĩ matwarĩtwo nĩ maĩ mweri-inĩ ũyũ nginya maroho maitũ makaguoyoha, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũigĩte ona ũgatũhotanĩra. Mĩciĩ mĩingĩ Mwathani, andũ aingĩ magathama, matirĩ gwa gũikara, maraheo irio na makaheo nguo, ti tondũ nĩ athĩni, no Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ magũthĩtwo nĩ ũgwati ũrĩa ũkoretwo wĩ kuo wa maĩ. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũgwĩkĩire mwaka-inĩ ũyũ, mweri-inĩ ũyũ, atĩ nĩgetha tũkorwo twĩho, no nĩ tha ciaku Mwathani ũgatũtua matigari. Twagũthaitha nĩgetha ona rĩu Ngai tũrorete kũnina mweri ũyũ wa gatano, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Na mweri ũyũ ũgĩthira, twagũthaitha nĩgetha Ngai ũke na nĩgetha ũtũhotanĩre ona kũrĩa guothe tũkoretwo tũthinĩkanĩte. Twarana hamwe na ithuĩ na ũreke Ithe witũ wa matu-inĩ kiumia gĩkĩ gĩtuĩke kiumia kĩna ũhotani na gĩtuĩke kiumia kĩna thayũ. Tũrathime na ũtũre ũtũhithĩte wendo-inĩ ona tha-inĩ ciaku. Twarana hamwe na ithuĩ ona ũtũtongorie nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria gwĩciria, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, na Ngai ũcio aromũririkana nĩgetha mũrute karia-inĩ mwĩtũrĩre rĩngĩ. Thank you very much. Mũgĩe na kiumia kĩega. Amen. Haleluya. Tũrĩrie kĩrathimo, Mwathani tũwetereire, ũtũhe hinya. Nyĩmbo citũ cia kuma nĩ 600 iria njerũ na 151 iria ngũrũ. Kwaya.